angĩkorwo nĩ ũgĩbangĩte ũgakĩrehwo gũkũ ithandũkũ sawa. If kama umepanga kuletwa ukiwa kwa sanduku sawa. Achana si kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Si hata saa hii niko kazi. Unarudi bila. Areke nguire. Tu mundu aikaranagia na andu na njira ya gitio. Aikaranie na andu na njira ya gitio. Aikaranie na andu maundu maria araria arie ta mundu urariria andu mena ciana, arie ta mundu urariria andu mena hakiri, andu anene, andu anini. Wena wewe ushishinda ukinini ukinisumbua. Yes. So agie ta mundu ugoka Kenya, ti ta mundu ugoka Kenya we muku. Eta ndo agikorwo agoka muku ni sawa, basi no akiari uri agienda. No mundu ramenya no agoka Kenya ri, mugima ri, why arageria andu githemba kiu akimarumaga? Is that godly? Ni abatie kwirwo nerwo ni mundu mugi, no nerwo onaga gukaigua amenye ni itikamuria maguru. Yes. Amenye ni itikamuria maguru na ndeto yo ni ndanina na mutikanehere ndeto iri araririe na kou. Sizitaki hapa. SMS za kusaidia mimi sasa nasaidia nani? Kama sina kazi ya kumpe na shinda nikisoma ya nini? I have no job. Mimi sina job vacancy. Sina kazi. So mutikajire thome nyamucia wina ndire na wira handu. So ndigũthoma kumagia ndagĩka ĩno. Yes, it is only the truth that can make you free. Ndũngĩtara andũ ũkĩrumaga atĩ ndũkwaririo atĩ anga wewe awe cibu, ona cibu nĩ aragerio na agaikio nja. Nĩ atĩa ikare na kũu na hĩndĩ ĩrĩa kenda gũka kĩambia